na ho we guku wanathie gatoroni kuhoya ni tondu wa mundu wa gwikire uru nigetha one thina hindi o wari gatoroni wari ndungata ya ngoma na watungataga kwa ngoma tondu kwa Ngai gutire mahoya ma muthemba ucio ona Ngai atigakomboragia gutwara iguru muno ariu reke njurie atiriri no ngiringithania mao na UK safari ya kuma mao ri guthie UK no ngiarotire he mwini wetagwo guturiuragia no oi ati kihe kia roru no ngiathane wathani akumi hena wira Ngai arutire mara na nie no ngimuwi miaka miingitie ati ndiramuonire riu ahana ou riu ena nguo cia magarurira ri tiho ndiramuoneire nie ni njui hena undu Ngai ekite Ngai ucio ndukanariganirwo niwe na wona wamenyerera maundu macio matatu riu haha ri tabaka ni kiambiriria gia guthie ni kiambiriria riu gia kwamba bata uthiothiete kwa Ngai gutire ribadi ni guthie mbere mundu wothe cokaga ribadi acokagio ribadi ni tondu wa kuriganirwo ni kuria Ngai amurutite ritwa na mwathani rirogoco ina mundu murie we ni waigua horo ucio murie we ni waigua horo ucio murie wimenyerere muno Ngai ndakana gucokie kuria akurutite rwamai na iguru nigetha tuina rumoro mahoya nigetha tuhoe na hetho kanyamu ga utiriria maru haha riu horo waku wa guthera na mabiriri ucio mekando riu haha ni uguturia maru nigetha twire Ngai ciugo cia kumucokeria ngatho tondu wa maundu maria ekite rumoro wa mahoya rumwe rekei tuine rwimbo rwakwa na tubatie kunegana turi igongona-ini na tukuina rwimbo tukuinite rwati igongona ria ma rionanirio ni Jesu hindi rioigire ni ndoka igongona ria ma rionanirio ni Jesu rioigire ni ndoka atungatiri aria twi nao ni makuhiriria haha na no makabe maga na kuria thutha atungatiri aria twi nao o mathiurukirie maga round nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega ama mathi na kuria thutha nigetha tuhoe
tukuhoya ni tondu wa gucokia ngatho iria mana okite nigetha tucokie na tucoke tuhoye ni tondu wa nau mbere arathi tondu ti thabari arikitie ni guthia arathi na ti bara hotanite ni guthia arathi rigi ĩngĩ na rĩu rigi ĩyo nao nĩ ĩrabatara ũteithio wa Ngai. Rekei tuhoye. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we wĩyũrĩtwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi nĩ twagũtĩĩa twakũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩrĩo twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ngwatanĩro na mwarĩguo nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nake. Nĩ ngatho cia maũndũ maingĩ na mega marĩa Mwathani ũmwĩkĩire. We mwene nĩ mũira na we mwene nĩ ũira wa maũndũ marĩa wĩkaga. Nĩ tuonete ũrĩa Mwathani ũngĩka. Maandĩko maku marauga atĩ nĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia marĩanagĩre na nene, na ũguo nĩguo Mwathani wĩkĩte mwarĩguo. Twagomana haha tũrĩ ithuothe andũ anini na arĩa anene nĩgetha tũcokerie ngatho, tuge gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩte ũũ nĩ guoko gwaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ oya ũgoci ũyũ nĩ guoko gwaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhota gwĩka ũũ nĩ guoko gwaku. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci. Rĩu twagũthaitha Mwathani mwega wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Mwarĩguo aturĩtie maru mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe na njĩra ya kuonania submission, nĩgetha onanie atĩ nĩakwĩnyihĩirie nĩ tondũ wa mawĩko maku ma ũtugi. Maandĩko maku maratwĩrire atĩ andũ arĩa menyihagia nĩo mambararagia. Ngai cũthĩrĩria kwĩnyihia gũkũ kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Cũthĩrĩria ũrĩa onete arĩ wega cokanĩrĩria andũ Mũrungu ũrĩ tha nĩgetha macokie ngatho hamwe nake. Ngĩũkĩre Jehova Ngai nĩgetha wamũkĩre igongona rĩrĩ, wamũkĩre ngatho ici cia mwarĩguo. Wona wakenio nĩ mũndũ oro wothe kuma matukũ maku ma tene, mũtugo waku nĩ wĩkaga mũndũ ũcio ũndũ ũngĩ mwega nĩgetha atũre acokaga harĩ we nĩ agũcokerie ngatho. Twagũthaitha Mwathani mwega wakenio nĩ mwarĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmwĩkĩra maũndũ mangĩ manene na ma magegania nĩgetha atũre acokaga harĩ we gũcokia ngatho. Tũkĩrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga wĩ Ngai, tũrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga wĩ kĩhoti. Tũra wĩkaga maũndũ ma magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, tũra wĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ tondũ nĩwe wamũthurire kuma arĩ nda ya nyina. O wamũtuĩte gũtirĩ mũndũ woĩ, ona aciari ake matioĩ, ona ithuĩ tũkĩmuona rĩa mbere tũtiamenyaga. Wamũtuĩte atĩa Mwathani? No ũmũthĩ nĩ tũramenya ũrĩa wamũtuĩte, na ona rĩu tũtiramenya wega ũrĩa ũmũtuĩte tondũ harĩ na kĩũndũ kĩngĩ Mwathani ũkũmwĩkĩra. He mũini warĩ mwaugire atĩ hĩndĩ ĩrĩa aroneka ta ateciragia atĩ Ngai ũkaga na kĩũndũ kĩngĩ gĩkamũikia mbere. Ũka Jehova ũmwĩkĩre kĩũndũ kĩnene, ũka Jehova ũmwambambatie makĩria tondũ wa ngatho ici twacokia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega kũharũrũkia hinya waku nĩgetha Ngai mwega ũmwĩkĩre mathaguta ma nderi, rĩu akĩhote kũmbũka na athiĩ kũrĩa wendaga athiĩ, na nĩ tondũ ndũmĩrĩri ici wekĩrire thĩinĩ wake nĩ tondũ wa gũteithia kĩrĩndĩ gĩaku. Hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ makaigua ndũmĩrĩri ici Mwathani mwega na marathimwo nĩ ndũmĩrĩri icio, kĩrathimo kĩu gĩkaharũrũkagĩra mwarĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe nyĩmbo ici ikaiguo nĩ andũ me kũraihu na angĩ mahonio mĩrimũ yao, kĩrathimo kĩu gĩtũre igũrũ rĩa mwarĩguo. Nĩ tũretĩkia Mwathani nĩ ũramũtwara kũnene na nĩ tũgatuĩka aira hĩndĩ ĩyo yakinya ya kũmũruta ningĩ haha arĩ ũmũtware harĩa hangĩ. Igongona rĩrĩ Mwathani warĩamũkĩra, Mwathani wĩtĩkĩre twagũthaitha kũmũtwara rebu ĩngĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa rebu ĩno na nĩ twĩharĩirie gũcokia ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ĩngĩ ũkũmũtwara. Twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. Jehova Ngai mwega na mũtugi, nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, na rĩngĩ nĩ kwanagĩa na mĩhaka na mĩgĩko ĩkagĩrwo nĩ ndini ya kũgiria andũ magũtungate, no tungata wothe ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Ngai mwega na mũtugi twathaithanĩrĩra ũyũ mwarĩguo nĩgetha ũtungata wothe ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake rĩu wambĩrĩria kũũhingũrĩra mĩrango, rĩu wambĩrĩria kũũhingũrĩra, rĩu wambĩrĩria kũũ-release, nĩ tondũ tokũina gũtheri ainaga nena ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmũtua kĩrĩa watuĩte nĩ agatuĩka mahinda marĩa wamũmbire. Twenyihia twĩ mbere yaku tũkĩmenyaga Mwathani mwega wĩna ũhoti wa kũmũhingũrĩra iheo ciothe iria ikoragwo cihingĩrĩirio thĩinĩ wake, atuĩke ũteithio wa kĩrĩndĩ ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ rĩgũka. Na nĩ wega-inĩ waku we Jehova Ngai, Roho na Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Amen.